Asifiwe. Maudu maria mwekire muyuirwo ni wega wa Ngai mukarihwo na muoyo. Rev Ben mothe no nyihie ciugo muno odu maya nimo maudu mamwe ma maria matumaga njuge kĩrĩa gĩatũmire niĩ nawe Ngai atũrute gĩcagi gwitũ twarutirwo tũkĩrehwo gũkũ Nairobi nĩ tondũ wa maũndũ ta maya na nĩ tondũ wa ciiko ici wĩkĩte haha ici iria tũraikwaragĩrĩria my friend na tondũ waheana nyũmba permanent kanitha waku waja isiye Ngai arotwa permanent tugisiero to akorira makanitha maria magi ona magikinya handu magitwa makanitha ma mutaratara ona moto akorire hindi iyo no history ine ito nigukeragwo nikuri kanitha waja isiye wabetio ni mwanake muna na kanitha ucio Ngai akiutheremia tondu maundu maria mureka he mundu wahenda andu matumitwo mathiĩ magathigana na itũũra rĩa Kanani na hĩndĩ ĩrĩa mathire kuo ũrĩa wamatũmĩte amerĩte mathiĩ marore mĩako ĩrĩa yakĩtwo itũũra rĩu mamenye andũ arĩa makĩte kuo kana makĩte nyũmba temporal kana nyũmba permanent miako niroragwo muno na kiundu kiria bekira muthuri uyu Mr. Joroge uka Mr. Joroge muthe no jage kwaria muno na dikwaria muno na digweka maundu maingi no gweta gukwira Reverend Ben undu wa mbere wa gutuma muthuri uyu ahone ni kumuhe handu ha guikara na we uguo wa mwika Ngai ndakanakwagĩre handũ. Rĩrĩa ngũikarĩte harĩa, nĩkĩbuici nĩndĩrarĩra mũno. Ndamenya nĩkĩĩ ikũmũrĩria thaa ici. No ngwenda kũmũpromise mũtiriuma gũkũ. Mũtiriuma gũkũ mũtarĩrĩte. Mũrimũ ũyũ wa cancer. Ndĩna ũma atĩ nĩ ũrĩte andũ aingĩ no ũyũ ndũkũrĩa ũgũkorwo nĩ ũninĩte andũ aingĩ na arĩa andũ maragia ũrĩa makauga mũndũ arĩ kũrora kansa mũndũ ũcio ndangĩtũra no ndĩrenda twĩtĩkanĩrie na inyuĩ tĩ Mr. Joroge ndanakĩrwo nyũmba thaka ũũ age gũtũra oyai moko na igũrũ muge ũyũ nĩ agũtũra Reverend Ben Ngai akũrathime arĩa andũ makoragwo online maugaga nĩ tũragana mũndũ mũno we niĩ ndakũganehera na niĩ ndigakwĩra wĩ mwega ũtarĩ ho reke ngwĩre wĩ mwega ũkĩiguaga rĩu Ngai akũrathime tondũ rĩrĩa mũrakaga nyũmba ĩno ndĩraroraga mbica mũno na nginya ira nĩndĩrahoyaga Ngai mũno na ndingĩrerire mũndũ no ndĩrahoyaga Ngai ngauga mwathani ndũkareke ĩrĩke biũ tondũ ĩngĩrĩka biũ ithuĩ nĩ twagĩrwo kĩrathimo na tũtingĩenda ũrathimo wĩ wika tondũ reke ngĩkwĩre andũ marauga nĩ ũthiĩte my friend ta imagine mwathani mũthenya ũrĩa bũrũri wa Kenya
ura celebrate miaka mirongo itandatu ya wiyathi mwathani agituma we na ndu aria othe makumaga thutha muhe muthuri uyu wiyathi wa gutura ndungiheana kindu ngai akwime ndungihe mundu wiyathi ngai akwagire wiyathi na otau kufurudi vitora celebrate miaka 60 ya independence onawe ngai akukoiga moyo nginyo ga celebrate miaka igana rimwe ya wiyathi waku na wakanitha wa JCN odo ngai vito ni akwendete ndu muthuri uyu ithu tuthiri ndu ngitwo gwika ina no jai uikara haha muno na dingei na ringi kana machine ni guthukite kana ndiguthukite haria ndu tigetie no haria hafa ta muno dama ana mokire acha tene kwa mokire kwa goti ana matiga shiria to mutire kwa ni ala mutiro rukia wa kamera odiro rukia ni ne maji ndi mokori no ona mi adwa adwa ma menye adwa ya tikwa kama agire kwa goti maya ngai adwa ya mumana kwa goti etiku no mwashagura guka guko ngai witwa ro murathi Christmas ile iko kwa njega mno. Gutiri mundu gukoro na Christmas ya magegania. Ta inywe na Mr. Joroge. Odoge niwe tamo hata wako anege na tuhe kiugo kia Ngai na tuhingurire nyumba. Mutumia weho wandike to Biblia ine. Aiguaga mutumia mwenzake ni akwirwo. Agatengera gwake. Anyitete furana wetagwo tafitha akamura no wona anyina akamau tondo itho akamau ni arathire ndoka na furana eno ngonengere nigetha haria arakuhimbageria ukaiguo rugari furana eno wamekira ikeheria heho ugo niguo mwikite umuthi guka kuhumba Mr. Joroge furana riu ndangeigua heho ehinde mwere Brad Julius mutumio ucio ni akuire ehinde ni akuire ri Dina umana ni kura kuhau nejugaga, ona kura hati ya deketu. Gutiri mundu ungetweka hati wira wake wale wako heya na furana. Asoke ya kuwe neho. Umani ya teta vila hake kuwa, ale na furana mwiri. Ugea kieke nagi ya muno nige iki. Furana ya utafida eke rete, diamuli okirie. Na ufurana ya utafida atu mete ya kaheyana. Eyo ni oyo nili ofeturu. Matia muona gia ate furana ya no eke rete, niyo retu meire. Mamu onagia furana no. Jekerete. Ni oyo okwete uradumeire. Fetu wake ligidania ciiko njega. Iria ciekitwo ni ta vitha. Akiuria Ngai wake. Ngai. Waga kuriukia mutumio uyu. Jeshi ikurakara. Na gukunja ni tugucamba muno. Na tondu wa mawega maria mothe ta vitha ekite. Ngai agekaitha bua kiona. Nigetha ngenia andu aya. Ekaitha mariukeria mutumio uyu. Na ni tondu ugo mwikire Mr. Joroge Ngai arori kuonetha tondu wa wega uyu arokuriukeria maundu maku maria maku Ona mere Rev Ben Maundu maria maku mothe urona ta marugamite tondu wa wega uyu Ngai aromariukia Ondu tha ciake ni nyingi Ndinde tobe tuike wega Nigetha njoke negere Rev Ben Mara muthuri murata wakwa uhuriire thimu nyingi muno ngiuma muci Ndaire kundu ndirathia guteithia andu na guku Nagoko ibobo na ndona muno magirira. Athi moyi. Nagoko bobo. Family ho ihingireirio. Arathikire muramba. Thibitari ho iha kirugweregete kumanengera mwiri. Na kamera thii mufange mathiko. Wakinyo muthenya wa mathiko. Mara mera thii mwetha 1.3. Ndocio mara ndetie mugunda 2.5 magatwara cione. Na ho aidira agerera ho. Na Ngai arateithia. Turono hakuhe giri magana matandatu. Rĩu ndĩrahoya ona thibitarĩ ĩyo ndĩo haha. Amũkĩra icio na mũrekererie mwĩrĩ. Mwĩrĩ ũcio ndũngĩrĩo ona ũngĩikara kwanyu. No wĩ na kũu. No wĩ mũgũnda wa andũ acio. Nĩ megũtũra maugaga. Cũcũ witũ twamũhurũkirie harĩa. No na kũrĩ oro ũguo nĩ ngũiguaga no nginya ndĩũka. Kuma na maũndũ maingĩ mũno. No nĩ ngũiguaga no nginya ndĩũka. Nigetha tuike ciiko njega. Hera muthuri murata wakwa uhuriire witagwo kang'ethe. Ang'ethe ku? Ang'ethe akoragwo na hardware haha. Muthuri uyu akuhuragira thimu ta 10.
muthuri uno wabite kwiranira murango wa nyumba akinya guko agikora murango ni wekerirwo kwa kuhuragira akanjira nyumba ona ina murango ni ndi na thiri ndamwira hatire na thina towe wika ona iyo twina mathiri ma nyumba yo to no nginya twike wega na Rev Ben nyumba ino ni ikurika fiu ruthingo ruru ni ruguthakara na ni tondu wa murata uria witu waheanire mugundo uyu gwitwo Anthony ona ketuge mugundo uyu ni ukuihura ino niyo project iria akwendia na uhuthu muno na ari othe megwaka guku mekugura mekugura na make na ihenya tondu roho uria wi itura riri ni wagwaka na kurikia oguo Anthony na kambuni yothe ya Nova Prime ngai witu aramurathima aithe twega twike wega nigetha turikie nyumba ino twarikie na tukoroge kuria nja ni tondu wa ciana icio maundu mothe ni mekwagira na riu ngwendaga na gitiyo giki tunengerwo na mbere ya tugutumira kana account iria tukunengerwo nigetha nginya aria me online maruta indo ciao hindi mwenda tu mutungatiri umwe kuria Juja akihingura nyumba ngituika over excited ndarora uria ngai ekeire murata wakwa na hindi iria ndetitwo DMC ndatindaga ngiina rwimbo rugaga ati niwe unjikite uu mwathani na niĩ nĩ ngũkwambararia no niĩ tini ndaugaga nĩ ũguo ngai ekĩire mũndũ ũcio no ngai ndaikarire mũno atahete gwakwa kenerera kĩrathimo gĩkĩa Mr. Joroge tondũ rũciũ wee nĩ gwaku gũkahingũrwo ona witũ tiga kũimba mĩgũnda ti mĩthiru aiga matinathira ma ngai magwaka gwaku kena tu ĩra mũndũ ũcio ũngĩ kena tu mwĩra tiga gũtinda ũkĩimba tũhũ ngai nĩ arathimanaga ndiera twĩke wega ndanengerwo na mbe ĩyo nyambe nĩ mĩheane nĩ arĩa marĩ online na ithuĩ ikuthe twĩ haha tũrute mbeca citũ tũtongoretio nĩ kang'ethe tũrĩkie nyũmba ĩno ĩgĩũka kũhingũrwo ĩkũhingũrwo tũkĩmenyaga atĩ mabundi mandĩ nĩ magoka kũrĩkia na rĩu harĩa ũngĩona cuma andũ arĩa matarĩ maka nĩ wega ũmenye cuma iria ciarĩa igũrũ ti cia gũthakaria nĩ ona ciambatĩte nĩ kuga he andũ atekĩte atĩa atarĩkĩte na ngai akũrathime nĩ kwaga kũrĩkia ona ũrĩa wakaga matu-inĩ rĩrĩa ararĩkia augire thiĩ ũgĩtwakĩra kĩ nĩ akarĩkĩtie nĩ mĩaka 2020 na icio kuuma thiĩ na no gwaka araka koguo ona ithuĩ nĩ tũgũgũteithia gwaka ũndũ na Kristo we mwene nĩ bundi mũnene na no gwaka areka atĩa araka mwahe namba wonderful namba ya thimũ kwanja ĩ hau ya 0719 808 217 ĩyo nĩ ya mũrata wakwa Rev Ben Benson Abongo kama 0719 tũingĩre thimũ-inĩ inyuothe mwĩ haha 0719 arĩa mena kacimũhorere ũguo nĩ ndĩramwĩta 0719 808 217 Benson Kamau kana wĩingĩre thĩinĩ wa paybill harĩa ha mpesa lipa na mpesa 625 625 account JCM 20 Allah ati paybill ni 625 625 account JCM 2023 wonderful deude athuri othe na ihenya rũgamai na igũrũ athuri na anake rũgamai na igũrũ na ihenya ko nĩ ũriganĩtie na mũthuri mũririkanie ũkai na haha athuri ũkai mahũrĩre irũhĩ rwega athuri metagwo itũke matire kĩ ĩni ũkai mũtimahũrĩre rũhĩ mũtimahũrĩre rũhĩ mũtirahũrĩra athuri rũhĩ Victor umĩra na haha nĩguo ũraririkanio nĩ Asunta abaithari angĩkorwo gwaku nĩwe ũrĩhaga nyũmba na nĩwe ũgũraga irio Thank you.
Okay. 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 Okay